wa turako riboro ita go gikanyire arageria tuthuri twi howe kamenya atiriri ti atumia othe replaceable asa ni kuri angi mungiora no ugutora wiriraga moraniro gwatia na moraniro uguo niki ugutora wiriraga kuthoma story haha ya kuma kura gwitagwo Boston. Yes. Irauga atiriri the recipient or the recipient of the world's first pig kidney transplant is heading home from Massachusetts General Hospital. Ira. Nearly 2 weeks after surgery. Muduria omwe urekirirwo higo cia nguruwe. Ti nyingi akane mwe higo ya nguruwe ni ari barigite kidney imwe guce ndungikirwo cieri cia nguruwe yarekete kurekerio kuma thibitari yaetwo rutha kuma thibitari aretwo Rick Sleman thaci meigire ko thibitari ci meigire wa miaka 62 na arauga atiriri araiga this moment leaving the hospital today with one of the cleanest bill of health I've had in a long time is one I wished would come for many years. Akaga now it's a reality. Yes. Ati no wikirwo higo ya nguruwe. Ani jaga tondu ariri. Andu anigetha utuike ni gwikirwo higo ri ndwigwite nginya agacathi na aheanite akaheana ni agirite. Na mundu utindae gwitira. Ndwai karathi unywa kanyamu gaku na thayu. Ndukinywa kanyamu gaku na thayu. Yara kuririkania. Yo ni higo yakwa. Ni higo yakwa la nyuithia joy we. Ono okire nyitete ogikunda. Akaga ni higo yake orarutithia wira muritu. Ni. Na gukuragia kani ara kuigua. Yes. Urajigua thiini waku. You are hela gicunje giakwa ge thiini waku. You know I'm inside you. Ero ni higo kwete. Riu uretwo Rick Sleman. Yes. Marigitari matirenda itheru. Makirire marona atiriri higo kari ki okana guku ngurwe wina higo kai ngurwe thuguma maita maigana yoti ya guthuguma we nawe ki mundu uyu ona guturehera uica bara thaisi igwe thambagia thakame yuria kigondo ne teithagiriria kiugo gia gwa giothe na rika max 25 izo max 25 cingĩanyua rũĩ wĩna thĩna wa higo rĩ agũthambia thakame ndũthiaga dialysis gũthuguma thiaga gũthambio thakame higo cio nĩguo wĩra wayo rĩu we na higo ya kĩrĩa ya nguruwe ya mũnyama thĩinĩ wake. Yes. Na marigitari maraiga it is working well. Yes. Na nĩ higo meaning nĩ kuga atiriri twina advancement ya gĩkĩro kĩa igũrũ health wise onokorwo ti gũkũ Kenya na maundu macio nimo macoka riu magoka nako na guku ko hena possibility tugithianga miaka ta no ugu 10 ri no ahanyukia wahanyukia niki agikona igora rekire ati ni hindi arekerirwo aragikirwo na ararutwo wira ri ni raruta wira Kenya nginya dialysis urauga ri ni na ngwiciretie ora tungirithia nguru in another 10 years nathikiriria wajako ya muno igo zito igorwa atiriri ngurwe zito igorwa cia wira ungi ti cia farmers ukarithia ngurwe miaka 10 kendia igo ngugite utoka miaka 10 mundu no gukorwo biacara-ini ya ngurwe ri ecire ciake ni ku export higo ri mundu ucio no atonge muno
Au nĩ nyamũ iria ciaragwo nĩ mũndũ gwitũ Wanjikũ ikanga igekwatia. No, ni serious. Muthuri, very serious. In another 10 years, you come here and say, tell me not here. But you tell me. Yes. I don't think huko miaka 10. Ndivyo ndio kwa tiko but you call me and tell me. Muthuri jiguaga ati nyamu. Ora ciendia ruraya. Takwira niona nguruwe no ngiothe ni kuheana heanaga. Ndaruta higo ni uguo. Atikoragwo ndungi. Yes, doing very well. Yes. Tondu advancement ino iguru muno. Aikorwo nimekuhota guthura na nui by the way undu uyu tondu gwetha higo nguruwe-ini ri ni raithi muno gukira gwetha higo andu-ini. Urakorwo wina thina wa higo ta riu wapi uthio thimu. Yes. Jina angaria thimu cioneke kwanja cianyu ri itige but compatible. Ungikirwo ndagitari maraiga ri we ona ni hindu kurwara biu. Ciana cia nguringe ithimu. Yes. Utuike hihi ona cio cia mutiratwarana uthie he boito. Yes. Omukore na hindu mutihotanaga nake wega muno. Ambe akuria he tayo ro cio ringi hihi ni higo ciakwa ifirite figo yakwa ifirite na riu okay ko ifirite cieri to ni githike gukuhe ukorwo na igire ngorwo na emwe thina wa higo na riu ri ndiretha ndona na riu ndikwendaga hihi na riko no tugithimwo na tukoreke kana hihi ni gukihoteka kwira ati rege ni tukwaria na mutumia ndeto yo tondu riu no wakihobanirio rimwe rege ni tukwaria nake riu wekire ogwika no gucoka gucoka report ri weterere no umiamukire bai rucio kindu mathaini ta maya na ti ati ni ya guthimo ni ya kuga kana ya gwitikira na mwambe muthimo iyo ni ya gwitikira mwambe muthimo wakimwira ni sawa ugakunjuka ugeka atia ukainuka wageterera kuhurira thimu agikuhurira ukamuhurira ringi riu the following day. Yes. Ukamuria kia maitu uraugiria atia akura ni turaririe ona ngwite ni kugwita ona ngwiciretie atiri in fact ni wahikika ni ng'ombe ha gutinagagiria mahuti ngwite ndacoka ndaigua thimu ni ekatia ni arira ndukiri oho ndiondie na uru wina thayu riguo ndina thayu no riu na ndiraigua mwiri uri sawa no ngiumitie ni nyina aciana ni turaririe nake na aranjuririe kiuria kimwe na ndiriga ndi ngukuria what is it in for me ndinanyita jarega ndinanyita uria woria ni waguo kunyita wagi onyite akimura ni turabanga na turamba kubanga kungituika ni oneka muheani ri turabanga uria tungikona na kamuthenya ga gucangithia turabanga harambe niguo nigetha tukireka tukuhota kungania mbeca ingi hota gututeithia guthie na riu ingituika ni akwera aruto turarutirwo ku ni ndiraiguite guku ni kurarutanirwo riu no ndire ndanyita information iyo wothe wona twamba twathimwo ri twatuika ni njega ri niguo riu information iyo ingi ni kurumirira ona tutire na thina no nyina aciana raigiria atiriri gugituika yakwa ni onjagiriru na ndengeruto ndu riu na ni ndonja na gukorwo hana ndege romboka na injini imwe ekemerera iguru ri ora kando ona njirie naruto narona maica makwa tondu ni na ndire na guarantee ati iraruta wira cikari kuruta wira iciari igana atia ugagwa kwera ati no riu ni marakiugaga atiriri tondu ndungikirutwo ndungikirutwo kiga giaku ora uguo kineanwo hatai na compensation iyo no ko ndi your brother ri ni turaritie nake nakanjira atiriri koko ahoteka ri tondu we guku gicegi ndukoragwo muno ri haha watemeirwo ri ungitugarurira ri ni suggestion tiati ni ndu turumetie na kinyi ndio turumetie ndie no ni suggestion na ndirona hata ari njega tondu we ona ungiukaga guku ri uga guku ri na uga gwika atia
Soke toka igwa nuko hata kuruta wira na kiria ri na higo ya nguruwe ri kawaida ri ona no getindo kigia utire no kwiraga andu nie ndarwarire higo no gacoka gathio kera ndagitari one wengi ironeka o atimoiga atia imwe tu ne othuku kana marigitari imwe murendia bia chigana wakiro kamera one wengiri rutai ni ruto mwikire higo cia nguruwe tari nguru muno geikaikare ana kane goikaikara murute othuku neyo njega ni irutanirio yes wethega kurwe gatakinyitie mieri 8 uge mugana higo ina yagakurwe ka mieri 6 ri kanena negathi kwa kariku kau negathi kwa kau riu toikara haria mabypass ri ata akai ni nyamba thie kahinda machini yako iraruta wira yaruta ira takari umite kwa diti dobi kaikara nini kagarugame maundu magikithe atia quite an advancement yes when it comes to maundu macio ma technology and also uhoro ucio wa ukorwo ati gwiciana gwikara observe it because he's the first person yes gutire kuoneka mundu ungi in the world areto recipient of world's first pig kidney transplant wakuma kuria kuragitwo Massachusetts riu ni kuinuka arainuka thutha wa wiki igiri na operation ile kilo with 2 weeks cero mundu tagu gutuma gukaranja MC ni akamuhoja mure naigwa ta undu togera kuingira mitaro-ini ndurakijoka igwe togera kuingira mitaro-ini I'm telling you asafi